Demu ino niyo ikoretwo iri kihumo kia mai ma kuhuthira kuri aikari a ituro ria Warukira o hamwe na mahiu mao. Menda mai matheru ma kuhuthira marohaga thabari ndaya gukinya kuria rũĩ rũrĩ itina ria makiria ma kilomita 5. Andu aria matekuhota guthie mathiaga mai ma demu na makaruga nginya namo ni tondu wa kwaga wa gwika ni mai mangirehera andu mirimu. No riu maundu ni magarurukite na muturire ukahutha thutha wa thirikari ya kaunti kumenjera ndobori. Demu iri haha tumitaga Kahehu demu. Ungirokire ho riria hindi wengiria kwiriwa. Ungirecirie ni mucemanio ri hau wa ng'ombe andu nyamu ciothe. Itu ni mahurukite uhoro wingi gutaha mai. Riu uguo ni turikitie kuona ati fiu turi arore na ritho ria tha. Gicigo-ini giki aikari ni arimi a waru o hamwe na iria no matikoretwo makigunika uria kubatie ni kwaga gwa kumiriria magetha mao ni barabara guthuka. Ng'ombe ni turimaga iria na maundu maria mangi no na ciuci ciothe igwagwo beco ni tondu wa barabara citu. Itura riri oho gutiri na thitima, aikari makiuga ciahitukiirie guko igitwarwo mwena wa Shamata no citigana kumaguna. Twende muno tureherwo thitima nigetha tukahuthira thitima na ithuĩ tukaiguaga radio tukonaga TV ona ithuĩ tuthie riu na hindi no njega ya digital ni thoma ciakirirwo cukuru-ini no horo cio githira. Uguo no tuhoe governor tugie thitima tondu cio niguo thina uria munene muno, athuri matige kuitagirwo guku barane anake na kambi citu ciothe no nduma tondu citire na thitima. Aikari aya Warukira maugite mwihoko wao wi muoyo ati thirikari ni guthie na mbere na kumeciria na maundu mathie uria mathiete miturire yao irorete kugaruruka kaimana. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.